gukorwo ikirehe thiini wa burudi uyu. Karibu sana na ni ngatho nyingi muno ona ni gwitikira guka ringi gukorwo tukiaraniria hoini wa muthe. President William Ruto ni aragisainire budget ino makiria ma bilioni 60 igathie kuri pending bills. Ni drona makiria ma bilioni 200 cigacokanĩrio ciothe ikaigira kundu gugwitwo githomo na mostly junior secondary gukorwo nyingi giaka irathi infrastructure ya secondary ici school feeding program kwaja kaida-ini gaka gutari na irio thiini wa bururi uyu nyingi kwina ona kwandika kwa arimu aria magwikorwo magithomithia nyingi kwina kindu gigwitwo wagi wa irio kana ng'aragu eneo drought mitigation na muno makiria ona fertilizer orire twetereire fertilizer subsidies orire tugetereire gukorwo gukiura tware ohanini tsokie tu ohanini muthondekere-ini wa budget ino uria ithondekagwo na riu maundu maya turakorwo tukiona gwa kaida gaka megukorwo magicenjia atia muturire wa Mukenya. Wa mbere thank you muno ni ndu wa kujita ringi. Karibu. Nituga twina ndeti ya horo wa budget na nitogera na ro feedback ona ni andu ingi muno akuma Moro na akuma iciko ingi ni menda kumenya muno maundu macio twaragia horo wamo tondu agwiciria first of all katiba itu na maundu macio twikaga thiini wa mbunge maragio na githungu na sometimes githungu gikaneneha muno ru ku break down githungu kiuna marito macio manene into a language that wajigwa kata ku understand gwiciria kiu nikio kiari the biggest stick ya ndeti twena muthenya ucio ngi na no ri maundu maingi muno na maundu ma tugiwa ni kuma deal na momothe no twirene muno but nigwamba kwe kinyana be kugira ro supplementary budget kwe Mukenya ucio rero ya supplementary budget ndikuga atia hilo gitugiria atiriri mwaka wa thirikari wabagia tariki mweri wa mugwanja ukareka tariki 30 kana 31 mweri wa June mwaka ucio ungi na kogole twathoreka budget ri yabagia 1st of July to the last day of June tukithoreka budget ino taru thaici twabitie process ya guthoreka budget ya next financial year yabagia 1st of July no turafanga budget tutoine maundu mariku magoka so no ku imagine tura imagine maundu maria makorwo ku leto biaru kweka implementation ri tugekora twashirigia mbura ikaura mweri wa July na gutinaura kura December na koguo twatarajagia by December ni gwakorwo twina igetha ria mbere kwako twina magetha macio turu kwa muhano reke ngwire na jume tu kidogo tu ja horo wa climate change is so real jega twikara Moro million tutwagia mbura it has never happened ati mweri wa mbere wa kiri wa gatatu gutari ona itata turiga mbura mweri wa November last year waru ginya ni renda hadite ni twacigetha ira no muthi itakurithire tondu horo wa climate change is so real na horo wa maundu macio tuga mambura majajetie muno tugicoka thiini wa budget ri nikio aria mathondekire katibete mokire kindu ka supplementary budget kuga atiriri twatanya next year maundu mara makorwo kuo no twekora atiriri tiguo kuri koguo twekora tiguo kuri ni ata thongi adjust budget na reality ira twina muthenya wa muthi na nikio ru budget iyo yokire and then icoka ru yokaedia transition obviously thirikari yori mbere ri maina priorities ciao na kwa muhano mushurishi wa Julia ri maina priority muno ya kindu gitagwo subsidy ugo muga atiriri tukenda kugwithia bei ya mutu wa ngimari tukumegwithia atia aria mari mbere tumuga atiriri kugwithia bei ya mutu ri ni tunegere bia aria maramiri mutu milas aria maramiri bebe milas athiru so tuka set bia icio murariha a Kenya na igoti ria nyuri tuweke ginya kia kau tunegere aria marathia mutu tumere atiriri ayikoro mutu muko da kwendia magana meri ma twendire aya reke tumunengere bilioni ciganona mugwithie bei kuma 220 mwendie 150
in a ideal economy it can work. No really then wa economy ituri natuka tuenda kuguthia bei ya mutu natuka turenda kuguthia bei ya mutu na kunegera nyamu tweta subsidy mundu shirathi ya mutu no ngure tiri njega tukunegera ni urathi ya mutu wa soko kana mutu wa hostess kana the mutu wa taifa kana the mutu wa X kana mundu urathi ya mutu uriku ona tuona ucio urathi ya mutu ri atikuji kwina kamundu getagwo gafagara na gakima gafara kakawega ona twetha mundu ucio urathi ya gafagara ri tutumuria tiriri weri ni bebe cigana cithito iria wina cio ni cigana then ona angikorwo no atwire iria twina cio thito ri tuti na njira ya gwasatin kana kuga kwina mundu ucio angitwira ena makunia milioni 1 ma bebe cithito iria fatara iria nda gukonyora niguo atuthire mutitu wa gafagara ri tutingihota gwasatin that for a fact toni kambuni yake attention ni cio nacio monoko no tote gwasatin ni cio nacio ri fine icio nicio cithito ni cigana cigithini already ko no tuthire tutare thini wa githigi yake tumenye ni makonia maigana megithini assuming ona tugota gutara makonia mari megithini ri ni mitu igana rori-ini igithii kwa distributor to aikoro gafagara timathiagira ku na for information Kenyans dina interest yo na gafagara no nyera mutu o ini one kana tugio na Joromiras jirani to Joromiras kana muthu witagwo Boma uthiaga bebe ha warufaga kehothera example ya Boma ona korwo ni twamenya Boma ena mitui ena bebe cigana thitori na twamenya ni gunia cigana ci already cirathi ori tutigota kumenya atiriri ni mitu igana ya Boma ithini wa distributors na distributors through kwa Molo the biggest distributors ni mundu tagwo BD hawaru faga ni gwitagwo economic saumo koguo no tuthire duka ya BD muiru tutare ena mitu igana choke tuthi economic tutare na mitu igana ona tungota gutara na mitu igana BD kana economics ri tuchoke tuthi kwi retailer tuthiga tukagetagwo ka mundu tagwo njihia aria mukinyai aria ngora mutu ngithikwo na jojo tutare ena mitu igana tungiota kugia information iyo yothe ri no tukuya subsidy no tugia tiriri we muthi wa bebe cia nguri cia bilioni 2 na niguo tu reduce bei ya muturi tukuhe milioni 500 niguo reduce cost tuchoke kuthi kwi distributor tuchoke tuthi kwi wholesaler tuchoke tuthi kwi retailer that is the only issue away tungiota ku reduce bei yake nigio kuona ona thwa kuhuthira mbeca icio ciothe thini wa subsidy ya mutu tutiahotire kugwithia bei ya mutu because it does not work gutijoteka tondu date ndagutariria ri ti possible na ndakwira uhoro wa ndakwa example ya ndamina gafagara ndawa tototira ku advise gafagara tuyoro wa Boma na twari ho wa mitu mingi so it's not possible the same thing with fuel subsidy tugeto ku reduce bei ya maguta no tugecia thi to reduce bei ya maguta na kunengera ora tureta producer wa maguta mbeca icio baya tukalingana na atiriri taru every time energy regulatory authority iroka na bei ri muga nitugacenjia bei rucio ri niguo tucenjie bei rucio igwiri tondu ndora ni rahicire tondu ndora ni rahi kuligana na uria maguta mati maitu to import na to import in dollar denominated currency koguo ri dollar itu ni ya dollar ni ya haisha okira ciringi koguo ri twenda kuga atiriri reka tu subsidize bei ino ya uria turoya maguta thini wa bururi witu niguo wena ni tuote kugura maguta macio na bei ya thi no riri niguo tuote kugwithia bei iyo ri comfortably no nginya tungithie tumenya atiriri no bei ya what is the value ya maguta maria me thini wa bururi witu ni maigana kwini ati tukurora ku tondu again the entire value chain hena mundu ra import maguta kuma Emirates United Arab Emirates akarehe kwina ule ureka distributorship kwina ule na maguta petrol station so ogiro what has been happening ni ati damenya igisuspect maguta rucio ni makahaisha ari omuthe dikwendia
Tondu gutiri hindi ingitikira kuoya loss. Tondu I am a businessman. Ndi mwana biashara. Purpose yakwa ni guteithia raia. Ni gwikuria we kibiashara. Ni jiete biashara ni I make a profit. And for sure, ona moiko wothe ifuri tu hare wigite biashara we ndwega biashara uteithia andu. Urega biashara niguo you make a profit. Koguo ucio wina petrol station ri kana ucio wi distributor ri kana uria ora import ri amenya rucio beineka batari ndekwendio muthi akaiga because holding na ucio ndungika because ndungini forced kwendia maguta makwa because it's a personal business. Sina indo ciakwa ndungiuka unjire ati no nginya no toreta ru njoke ngwire no nginya ungijita rucio. Sorry, this is a private enterprise. Kogo dige go force ukite rucio. Yes. To rucio kwina tafarire ya kiroko kwina ya thinya. So do give force a private enterprise kumikparika dizo. Na nikyo subsidiation unfortunately cia thire kurio ni ing'ang'i cia bũrũri witũ wa Kenya. Na unfortunately ningĩ arĩa moka kũrĩa nĩwe mũici o nĩo ma benefitagi na subsidization. Njoe gwĩ supplementary budget. One of the maũndũ marĩa mara stand up thĩinĩ wa supplementary budget, one of them thĩinĩ wa katiba yake gũtaga article 223. Article 223 yugaga atĩrĩrĩ, arĩa mandĩkire katiba maugire atĩrĩrĩ, nĩguo thirikari ĩhũthĩre mbeca rĩ no nginya expenditure ĩngĩ approve ni bunge. Na nikio bunge etagwo budget making house. Wĩra witũ mũnene thĩinĩ wa bunge legislation, oversight, representation and budget making. Nithu tu approve budget ya executive. No makauga atĩrĩrĩ, ĩgĩkorwo hihi kwĩna emergency yoka na nita president rĩ he kĩndũ itarĩkĩte budget-inĩ no rĩ nĩ nginya to spend heno dwahina yes. Na nikio draft arĩa mathondekire katiba mekana kĩndũ gĩtagwo article 223 ĩrĩtigagĩria thirikari kũhũthĩra mbia as an emergency. No makĩhũthĩra mbia icio rĩ no nginya mangĩtwara bunge within 2 months mahoe rũtha. Na kĩrĩa tũronire thĩinĩ wa this financial year na kĩrĩa kĩromire mũno thĩinĩ wa supplementary budget ũndũ ũrĩa niĩ ndĩta chair wa finance tũraregire nĩ tondũ tarĩu tarĩki tũgĩikia kura tarĩki 8 tarĩki 5 nĩ kwagĩire na mũndũ wĩtagwo Telcom nĩ kambuni ya maũndũ ma network ya bũrũri. It was yari owned 60% na thirikari 40% 60-40% thirikari na private shareholding. Ucio wari na shares cia Telcom ri akiuga rĩu ndekwenda gũtuĩka shareholder wa Telcom na kiuga nĩ egũciendia. Thirikari itũ ri in its lack of wisdom makiuga nĩ sawa okorwo ndũkwenda gũtuĩka shareholder ri nĩtũkũgũra gĩtwenderie makĩenderia thirikari shares ciao at 6.142 billion. Toguo tu mbeca icio ciarĩhirwo ciapũrirwo tarĩki 5 mweri wa 8 3 days to election na tarĩki 9 mweri wa 8 ciki withdraw from central bank. Koguo nĩ ciarĩhwo na ciaingĩra na ciauma. Na ihinda rĩrĩ Njenga rĩ ũnjũrie kĩũria gĩa pending bill. Hĩndĩ ĩno kwĩna Akenya aingĩ mũno marutĩte biacara na thirikari. Mũgateng'era kwa Equity kana kwa KCB kana kũrĩa ũteng'eraga ũgakomba mbia. Tondũ werũ nĩ wacinda gatendaga barabara. Ũgathiĩ ũkaruta wĩra. Ũngĩririkana he story mũrakarĩ out I think 2 weeks ago ya mũtumia ũrakuire Nyandarua. Agĩkua tu akĩgeria gũkinyĩra mbia arutire wĩra thirikari ndarĩirwo. Nĩtweta pending bill. No tuna thĩna wa pending bill rĩ he mũndũ warĩ na time ya ku approve 6.14 billion tukage thurano na tondũ rena hinya mũno reke ũthera article 223 agĩcoka agĩgũtara makĩria tondũ wa spend emergency rĩ ĩyo 223 nitapete cash ĩrĩa rĩu ũheagwo atĩ ũkerwo Njenga gwĩka kwĩna ũndũ gũkorwo media no kĩũthĩre mbeca ici no rĩrĩ no nginya ũgĩtwarĩra boss waku kĩate
supplementary budget yatebirwo bunge 31st of January 4 months mieri ina thutha withdraw gwikwo na katiba yugete within how many months mieri iri na nikio tura ndebwe gatiriri bururi witu twatwikire tutwika githurano ri tuingaga bururi witu tugathe wiki akura tukaukujura turike githurano nikio turageria kuga nikio committee yakwa yaregire that onoko nide actually twina thina gutirwo na tware gari nide so besa nide ne pya nide no turugate tutiwitikira kwikira sign in the garage no gunya tugituma statement na aria marire mbeca icio marute mbeca cia muko marie katwingere ru heino ya njoherera ino ya njoherera ru ino president arekirire kiara arasaina egucenjia atia muturire ru wa mukenya handu hothe wa aruma baberere bilioni citha tuirie twareaga Telcom ri turahuthirire the equivalent money ya bilioni 3 kwandika arimu ngiri mirongo I think is 30,000 what does that mean naguja twagerete kuga hindi wengi arimu ya ngiri 30 ri first of all nitweheria 30,000 unemployed people from unemployment kule ndo ngiri 30 matae na wira runa maheo wira tu andu aya ri nitwa maenroll thini wa igoti ria bururi tondu andu aya ngiri 30 ri mushara wa mbere ukingira uguo ri ni mariha igoti koguo nituongerera kigina gia bururi ke igoti number 3 nitweka injection ya bia thini wa bururi how tondu example kegwe shukuru ya example ya shukuru tago my former primary school tago mwaki mochoke yari okima mukinya ugithie ndimo arimu acio matumo hau arimu ataturi aria mandikwo tha iciri heka ese tikaroki ari muthuitagwo kori wa farm no mwaki witagwo mechoki wa farm iyo ri ne ratinangiria broad na hari andu magul tap to front hau na makatunyo batako komborithie arimu acio atatu matumo mwagi mucukiri to matingikara rigi mwarimu ucio arutwo Nyeri kana Baringo kana whatever umari na to ne akwi ne ari huno na ramiri eguthia kombora nyumba hau koguo mundu ucio rakire nyumba tu twake ri ni ona rent mundu ucio karaga hu koda na mutumia ri akiikania okuria kiruta ndaguthi so there is a whole circulation of money so the issue ya ku employ 30,000 teachers is to provide employment kule ni mugime no gwetatu ni ati mwalimu ucio wa post uri ari wo mushara wake ri ni akombora nyumba nego fatara kareta go Wilfred ndungwithondekaga itage na furniture jaga muno Molo nego thia ha Wilfred agure giti agure uriri atware gwake Wilfred ri ni agia income na akiri obligation yake igotiri ni katia haya ni ra support mwere wa nyina uthomagira mishinda na takuria fithi so the issue of this 30,000 teachers is not just talk to at mtwandika ari muthakiri that no in a whole impact the wa economy in terms of kureha circulation ya beca the wa economy in terms ku revive the wa beca to mundu mwalimu nake kimahoini ri ne kugura tumatharu hau ne kugura kamutu hau hangi hathi ugu ne kuona bia oweka runio kurega kari athia kurega kari kaya dini so in a whole impact ya circulation ya bia secondly issue ya fertilizer jega tukigiria kurora horo wa cost of living na ndetikira fiu ati a Kenya ni marathinika muno tondu bei ya indo ni thite goro muno I agree 100% no bei ya irio igithi iguru ri hena a multiplier effect atiriri go example ya matumbi tondu mutumia yako nene matumbi yako na tukugutwa matumbi itubi tha cituredi ciringi aredi ciringi 12 iri amerubia cia mutumia tirora gwa muno icio ndungirwa muno ndungithingirira muno no reje yakurwa ajetetegia maigi ciringi 12 tene ri itubi rendagio ciringi 5 tu ciringi 8 wenda ku reduce bei ya itubi ri ni kuga wa gurira mumbi wakwa itubi ciringi 10
no nake ena garama ya kuria thutha koguo tukirwa cost ya bei ya indo ri ya irio ri tutikarora tu ithuĩ tũraria turore ucio ũrakũria indo icio ri nĩ arakena kana ararakara na nikio by the way ona tuki approach hanini tu horo wa China Square ri tondu ndambirie kuria andu China Square no ri kurathi ati andu ingĩ maranjĩria atĩrĩrĩ Njeka ithuĩ ri heindo twagũra thani tũragũra 200 harĩa ri nĩ tũragũra 80 kana nĩ mũciĩ-inĩ ũrendia ithuĩ ri no tũkũgũra na bei ĩrĩa tũkũhota mĩtukwa but tucoke horo wa production so thirikari nĩ gwetu get in its wisdom tũngiuga nĩ ku reduce bei ya mũtu-rĩ we ũragũra gabagara nduka-inĩ no rĩrĩ nĩ ndĩ mũrĩmi wa mbembe nĩguo we ũgũre mũtu waku 80-rĩ nĩ ngũrĩrwo mbia cigana ciana ciakwa cigathoma-rĩ niĩ ngagĩthũkũma-rĩ na koguo nĩkĩo thirikari nĩaugire atĩ handũ ha gũ subsidize consumption na njokere ũrĩa ngũ explain nĩ horo wa ũkĩria kũ subsidize consumption ũthiĩ kwĩ mira ũthiĩ kwĩ distributor it's impossible koguo mbeca nĩ kũrĩa irarĩagwo mbeca icio ciroirwo thĩinĩ wa supplementary ĩno ciatwarwo gwĩ fertilizer nĩ ta mũrĩmi wa mbembe ngerwo atĩrĩrĩ KK nĩ ũrĩmaga mbembe thaa ici ũrendia ũratwenderia ikũnia kilo 90 ciringi 4,000 turera tũkũgũrĩre ikũnia rĩu ciringi 3,000 nĩguo tũhote kũthĩa mũtu ũyũ twendie na mbia no rĩ nĩguo tũkwenderie 3,000 rĩ nĩ tũĩ your biggest cost nĩ fertilizer fertilizer no rĩ ya 5,000 rĩ nĩ tũkũnengera na 3,000 so it's a win-win situation koguo no anyihia production cost ni ndani ya production cost do niyo na mwakũrĩra 3,000 rĩ nĩ ndĩ sawa ciana ciakwa nĩ ciathoma na ndathũkũma nawe wĩta consumer rĩu rĩ ũrĩa ũragũra the finished good commodity no ta kũgũra mũtu waku igana rĩa 80 no rĩrĩ ndũngĩnjĩra ngwenderie mbembe yakwa we ũthĩrwo na 180 no niĩ ũrĩa ngũrĩtie mbembe ĩyo mĩeri ĩigana ũna rĩ I go at a loss na nikio kuririkana a few years ago oro wa iria nikio wonire arĩmi a iria magĩita iria no gatĩrĩ fine mbere ũragũrĩra iria rĩrĩ nĩ ta rũhiũ rũtuhu na kũu handũ ha ũndĩhe ciringi 20 per litre rĩ kaba ndĩrĩitĩte no rĩrĩ thaa ici tũngĩhota kuongerera bei ya iria rĩ mũkulima ũcio wĩ Gĩthũngũ na ũrĩa wĩ Molo nani tondũ mũrĩmi wa iria nĩ ndakena no angĩkorwo nĩtwenda kũ reduce bei ya iria rĩ nani rĩ reduce my cost of production reduce na bei ya feeds nĩguo ngĩhe ng'ombe ciakwa irio iria ndĩramĩhe nĩguo hota kũhe irio rĩ at least my cost is down ĩyo nĩguo ngĩrĩa kuga icio macio nĩmo one of the things that tũrorire horo wa thĩinĩ wa supplementary budget nĩ ku align budget ĩrĩa twathondekete hĩndĩ ĩyo na reality on the ground ĩrĩa ĩho wakaida gaka na ningĩ twahe mũndũ twĩra-inĩ wake na tukĩmera nĩ tũkũ reduce the cost of production nĩ tũkũ make ukulima wao ũkorwo wĩna return. That is what the supplementary budget was doing. Na ndake na moto bunge na yetokiri uko na bado tukigeria na kuma rũciũ by the way twambe inquiry ya billion cithatũ because control of budget atulire off camera na twenda ruo oke atwire face to face ati aijirwo mufunduki motwe akirwo warega ku approve mbeca ici then we kaput ni gwetekire no tata kumenya atiri fine niguo kwathire na ikorwo niguo ri then are you competent then enough to even leaders na kiuria kiria kirori tondu nake Kuria tani nake ni ndona muthe arekereria ndomereri auga ehe ni ni guthukirio ndathukirio ritwa tondu niguo twaneanire mbeca ici no niguo mbeca ici ciekekire ni njui niguo gwita mukirikania nake nyingi tuke tuikare haha no tukirikiria tondu na mathaa maitu ni mathiu bilioni ici 60 cia pending bills niguo mutumia arakwire o akiuria ui ndamuthaitha ndihai tuvesa tutu niguo nani hote kuriha kuria ndakombete eno cio nacio cigũkwamũra atĩ ndũ nĩ njũĩ nĩ makĩria ma bilioni 200 iria cienja
as pending bills. You know, Jega, unfortunately, very sad case. To do the issue, the to Afroli, to the around 9.42 trillion. Na ceiling, it is already no abuga be to the Koba, the trillion. No, they one of the economics to a gather. We co-account for pending bills as part of our debts. To do pending bill ni vile. Madhiri mashirika wale try enjoy development. Area is poseto ni we na we knew. To do no di to kauta vera ugathondeka farafara wekondo no riri turihitu for that product. Now the impact ya kwa kuri ori again has a multiplier effect. One on taxes. To do ma construction ni makona kidu kitako withholding tax. I call we duli hit nuko maisha we duli hit yo withholding tax. Ni makora kona VAT. Koko nuko maisha duli hit VAT. Ni makora kona corporation tax. Koko nuko maisha duli hit corporation tax. Koko billionishi held as pending bills. Ni tugireti bado ko collect besha. To do to gero media with advertisement wa billion mweri to yako mari hari ne kumenya to advertisement ne kuri ha mushara ne kumanisha wedo rito mushara na to wedo rito mushara ne kumanisha ay ko do rito mushara pay ya kuri tide ne kumanisha weri tenant landlord wako do muri rent na ke landlord wako uri to negero kuri ha rent income tax tarita tax yake, so it has a whole multiply effect. The first thing to get my 61 billion. Now we are and to the president to carry executive. By the way, no to get a solution ya pending bills. Kana to kuya kava watu ero ni rumwe one time off loan kana bond to help all the pending bills because e only one knock beja back the economy. Modumo economy. Yes. To modo showena contractors you are that mama road na thiro bill to get a billion yewe emwe ne ko takuria magoti ko ne to kurikava income ne go shokia doria atiyete wira adore matari to ira mita to ne mekuri ho wira ko ne mekuri maranda road mao ne mekuri madhire mao ne mekuri sako ciao ne mekuri fegi ciao, so we'll get money back into the economy. Joe akashi wena kiuria kana ukwenda turekeria hau ne rero mathaa maitu ne mahituku biyo no ningi ne ndirona hena statement mugutumite kwa ini wa umuthe kuga ati ne mukorwo mukirora kana kumenya kuria billion 6 uria ciatumirwo kambuni ya Telcom nigetha kweheria Jamhuri Holdings Limited ndiwe kana no utuhutirie nigetha mundu rero rirakorwo akimenya hihi ni formula iri kumukorwo mukihuthira na ninge ni tuwe minister wa tene Kuria tani ni akorwo agicokia kiuria kia Margaret Nyakango ya kuga ati minister no ahuthire besha no ninge within mieri iri akorwo nake ni ariria parliament. So abere wa gicitruga ati from the onset maudra besha ci matiethire rutha rwa parliament within 2 months. Marokirithwa wa mieri na 2 article 223 rauga atiriri no uthire BIC utegusika pro parliament on several occasions na aria mandikire katiba rauga atiriri in case of an emergency ni emergency iri ko yari kugura shares cia Telcom honestly. To be fair ni emergency iri ko kugura kire and then why the pressure? Imagine 2 days before election because approve ya thiro tariki 5 mweri wa 8 nina watu kingangana watu ndipofagara hivi someone was approving payment iki withdraw tariki 9 onakuliti ya tarori negio the only truthful man rigiji boy wa kigodo ndugeje ne gutuka ratuka he knows what to say besha icio tugitara kura. People are withdrawing that money from central bank. Why? Na hideo tu ali horo wa mutumia walute wira wa county ya Nyandarua arakuiria tarito thire wake wa 60 million. So really I called on a 6.14 billion cia kore emergency ya kore international donors. Now, in fact, what is even interesting,
aria mari hirori they own 100% shareholding ya company tako Jamhuri Holdings, which is a Kenyan company. No be you to Mauritius. And no, you know what Mauritius is? Mauritius is a safe haven. Ya matikora gona controls. No ure Kenya gukora gona control ati ugitora milioni yaku imwe kana withdraw no ginya ugithina Nyukulania. Mauritius is a safe haven. Ona ugituma trilioni imwe gutire mundu ngikuria. So it's a way then sent to Mauritius. And then repose data kwa empty. No preliminary reports don't let be share the Mauritius gishoka. Within the same week. So newishi kabisa outrightly. No really. Mheshimiwa CS yatani ile tutire mashoka ni na control budget midini. Tule moke dini wa committee ya bunge. Wena ni hale tu na time ya kumulia shuria. Tu na time ya kuma record maturia tiriri what happened. Kuma haure diga gishoka tugokoha demwe turakionire tugokoha ni gatho nyingi muno no ageithio muthuri gwitoka vamiano auga CPM wenzangu msalimie sana. Mundu gwito Bulumureithia asante akauga hi Mike, very informative discussion. Muhesh is on point and very objective. We hope things will get better in time. Na togo tu SMS ni nyingi muno hoino tokenaga riria oguka ugathio turuteire ugatwira niguo maundu maikarite na muno maundu ma finance ni maraikaga aingi uria meguthathauro gatho nyingi muno mheshimiwa jitarege no in less than 1 minute ndimucokerie gatho andu inoro hari mwana kiora kuire giku kiuru muno mwana wa Kasarani wetagwo Jeff urura kuire kuma gorofa ikumi na turahoya muno athuthuria itu he muthogu gira tiriri they came for singers not ordinary muinire dikira magiuka kuri pastors makiuraga pastors not ordinary mutuga tiriri gikate maiga kuri andu a mohoro not ordinary mundu wa mohoro gikate so gukoro kwa mwanake wa miaka iyo nia kuwa gikuo kihana uguo na mundu wa ruriri witu please turahoya Inspector General of Police get to the bottom of this matter. Rushiyuli duga koro ku Friday. Wagishi duga koro. Nego. Jega duga koro. Deke kutugage na kiku itaramye kana kurekere. Reka tumenye mwanake ucio akwire. Nema. Thank you very much. Thank you muno ndirero ne karo mathaa maitu ni mathiru fio ngagucokeria ngatho mheshimiwa na mwirori ngagucokeria ngatho ni gukorwo na ithu kuma twanjiria tabarira ya Ndurumeni ngatho cia mwanya muno oginya kimya giguka ngai wa moya kurathime ritwa riakwa no Wangeci wa Muriuki ni ngatho nyingi muno tucokagia ngatho muno riria oikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV na muno makiria ona thĩinĩ wa tabarira ya Ndurumeni ruciini ni ndirio haha tugakorwo na marigitari muthenya wa rucio tukirora World Kidney Day ni twakorwo tukiorania maundu maya ma mirimo ya higo turaigua dialysis mweno na kuria kungi niki twi hata bururi na ni atia tungika kunyihanyihia murimo uyu wa higo. Asante sana murarie thayo uciruci ni mugiukira guthie na mbere na mihango yanyu mugirori magokumia nake Jehova Ngai amurathime.